wa Gikuyu Community News na ndirehoka ni urathi na mbere wega thie na mbere na subscribe na share. Turaria ndeto cia Mutigaire John de Mathew makeria family ya Mutigaire. Ririkana de Mathew ni ari muiretu mukuru witagwo Jane Waithira, na Jane Waithira ni ari kana gaka higetagwo Victor Ng'ang'a, na kana kau ni keregete gukua o hinda riri turekaga siasa cia guthie githurano kia mwaka wa 2022 na kuringana na ndeto cia Karagu wa Muraya ekirire Facebook-ini akuga grandson uyu wa John de Mathew kana Mutigaire John de Mathew ni akoretwo na murimu wa ngoro uria matanarĩtarĩria muno wĩgie horo murimu ucio, na akiuga niguo ucangeire gikuo gia kana kau. Tũgĩthie na mbere kũmĩrĩria family na kuhoera family muno niguo ikorwo na umĩrĩru ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ. Oguo Muraya ni andĩkire ndũmĩrĩri Facebook-ini page yake na ngũmĩthoma ũrĩa amĩandĩkire. It is exactly 3 years since this great soul rested. John de Mathew was a great hero in our country. May his soul continue resting in peace. At the same time, his firstborn daughter Jane is mourning the death of her son Victor Ng'ang'a, who died on Saturday due to heart disease. I'm at their home at Gathiroine Gatangane Korea Murang'a, and I will be coming live shortly with her. We see how we will help her. Na nima Muraya ni athire live Facebook ini page yake hamwe na andu a family na arata makigeria at least gwetha mucango niguo mateithĩrĩrie kana we ateithĩrĩrie uhoro-ini ucio murito, na akorwo agikira namba ino nguthoma ya 0704226028 akira arumiriri ake kana followers ake thini wa Facebook makorwo magiteithĩrĩria family. Turathi na mbere na kumomĩrĩria, Ngai aromarathima. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia ti kũngĩ nĩ gwa Gikuyu Community News. Subscribe.